Morning Breaking News. Good morning. Kuhana atia? Gũtirĩ na ũru. Kwanyu nĩ kwega? Gwitũ kwĩna thayũ. Ehe. Ĩĩ. O harĩa Kahawa cukari. nĩho wauma? Ĩĩ, nĩho ndauma. Ehe. Ĩĩ. Tũracokia ngatho. Ah, thank you. Nĩ ũkwenda kũgeithania ndũkĩmageithie haha kamera namba ĩmwe mere rĩtwa rĩaku na nĩgetha twambĩrĩrie. Nĩ ndageithia eroreri othe a Kameme TV harĩa mũranjĩrorera, hasa kũrĩa Kahawa Cukari nyumĩte, na hasa othe nginya aruti a wĩra Breaking News Clinic. Nĩ ndageithia mami na baba na marĩ o kũrĩa Nyandarua. Nĩguo. Ĩĩ. Mwanake ũyũ mwa marketing yetagwo Mwangi rĩ, nagwo etagwo Mwangi. Ndagĩtigire gũturwo nĩ ngauti. Akĩnjĩra ngĩmwĩra ndũhũrĩre breaking news na agĩũkaga haha gũthondeka na tũhũi. Ũthiĩ ũmũtho na nĩ atigire. Amundwo cindano ĩ. Amundwo cindano no rĩu nĩ nyonaga nĩ ahotaga kwendia. Mũndũ agĩcokagia ngatho. Ĩ, mwĩre oke arehe gabũri ga gĩkate. Nĩ ngũmwĩra, nĩ ngũmwĩra. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa cholesterol. Thĩna wa ũritũ umanaga kũ? Cholesterol nĩ ndũ? Cholesterol nĩ maguta marĩa maikaraga mĩkiha-inĩ, marĩa magiragĩrĩria thakame ĩcere wega. Ala. Ya. Kaĩ watwambĩrĩria atĩa? Ĩni, nĩwona rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũkoraga mũndũ ena mĩrimũ ya ngoro rĩ, yonekanaga nĩ maguta. Mũndũ mũhĩnju no akorwo ena maguta. Ũcio nĩ tofauti na gũkorwo overweight. Tondũ cholesterol ĩhingaga mĩkiha. Nĩwonaga andũ arĩa makoragwo na pressure, tugaga 95% nĩ cholesterol. Rĩu koguo cholesterol yahinga rĩ, mũndũ akorwo ena mathĩna ma ngoro na ena mathĩna ma pressure. Rĩu akorwo nĩ arakorwo na pressure nĩ ĩramũthumbũra. Rĩu atangĩkorwo Koguo maguta maya ma kũneneha kũnora maingĩraga mĩkiha-inĩ? Maingĩraga mĩkiha-inĩ. Wa? Nĩyo tugaga nĩ cholesterol. Kwĩna liver fat na kwĩna cholesterol. Cholesterol ĩkoragwo thĩinĩ wa mĩkiha. Liver fat rĩ nĩ thĩinĩ wa ini. Twambĩrĩrie cholesterol. Kũrĩ mũndũ ũkoragwo na kĩtambi. Mau nĩ maguta. Macio rĩu Na makoragwo ha? Rĩu kũrĩ mũndũ wa kĩtambi, ũcio nĩ tummy. Rĩu ũyũ nĩ tummy, ĩyo rĩu ndarĩ na cholesterol. No ũthime mũndũ ũcio ũkore rĩu ũcio ndarĩ na cholesterol. Ena? Ena maguta thĩinĩ wa nda. Thĩinĩ? Ĩĩ, rĩu akora, nĩwona rĩu mara-inĩ make mena maguta. Na rĩu harĩa ũguo hena kĩndũ tugaga library ya maguta ya mwĩrĩ. Akorwo nĩ aigĩte maguta within harĩa the tummy-inĩ yake. Hena maguta. Maihũra haha, manjagĩrĩra haha. Maihũra haha mbere rĩ, makanjia kũiga gũkũ. Nĩwonaga mũndũ ena nyama ingĩ irakorwo na gũkũ ũguo. Nyama gũkũ ciĩtagwo taĩri. Ĩĩ, andũ magĩciĩtaga tires, nĩ njiguaga andũ magĩciĩta atĩa? Tires. Ĩĩ. Ũgakora mũndũ ena nyama gũkũ ũguo. Maya nĩ maguta. Mambagĩrĩria haha? Manjagĩrĩria haha. Magathiũrũrũka na Magathiũrũrũka. Na manjagĩrĩria ũtaramenya. Mũndũ ũtarĩ na tummy no ũkorwo wa ndaramenyeka atĩa? Ta rĩu harĩ na kaũndũ ndĩraroraga. Andũ arĩa me overweight ndũngĩmamenya. Tondũ we mũndũ nĩwe wĩyũĩ. Tondũ rĩu matironekana. Watuĩka obese nĩguo rĩ twanjagia kuona. Rĩu mũndũ no ũmenye ona ũtarĩ ndagĩtarĩ nĩ ũkũmenya mũndũ ũcio nĩ obese. Nĩguo. Tondũ ona rĩu maguta maya nĩ manjia gũitia nguo. Ona? Rĩu nĩ ũraga shape kanjia gũcenjia. Ũcio nĩwe tugaga obese. Na rĩngĩ no tuge mũndũ ena tummy kũringana na nda yake rĩu rĩ ti mũritũ. Ona? Nĩ ũrakĩona ũyũ ti pregnant. Ena gatani kanjia kwambatĩra o kahora o kahora. Ĩyo nĩ tugaga nĩ tummy. Reke njũrie maita merĩ maguta rĩ, ma nda tondũ nĩ twakiuga ũhoro wa nda. Nda nĩ ithumbũraga atumia mũno, ona athuri. No rĩu athuri nĩ ũndũ wa African culture makoragwo makĩona tarĩ ũtonga, no thikũ ici nĩ ndĩrona matekwenda nda icio. Nda ya mũirĩtu rĩrĩa agĩa mwana rĩ, anenehaga nĩkĩ taĩri? Rĩu arĩkia kũheo mwana rĩ, mũndũ ũrĩa nĩ tuge no akorwo na kĩndũ tũreta myopathy. Myopathy nĩ deficiency ya fiber. Rĩu no akorwo rĩu ũguo rĩ, nĩ arĩkia kũheo mwana, abatiĩ gũcoka, nda ĩrĩa ĩbatiĩ gũcoka thutha wa mĩeri 6. Angĩkorwo hihi ena hormonal imbalance, no akorwo nda ĩrĩa ndĩnacoka. Koguo no ũkore ena tummy na nĩ ĩronekana. Tondũ andũ aingĩ tuge 50% ya women maheo ciana rĩ, nĩ makoragwo mena tummy. Tondũ wa gũkorwo ena deficiency ya fiber. Nĩyo tugaga myopathy. Ĩgakorwo fiber yanyiha. Nĩ yanyiha. Koguo rĩu nda ĩrĩa rĩ, ĩgakorwo nĩ kĩndũ flabby. Oh, fiber nĩ ya kũnyitĩrĩra. Ĩĩ, nĩ ya kũnyita. Rĩu kũrĩ ndĩraheirwo mwana agakorwo ndarĩ na calcium ya kũigana, magnesium, harĩ indo atarĩ. Koguo agakorwo mũndũ ũrĩa ndarĩ na fiber ya kũigana. Koguo nda ĩrĩa ĩkaga gũcoka. Na ya gũcoka rĩu ĩyo ndangĩheo rĩngĩ hihi, ndangĩka exercise nĩgetha ĩcoke. Ndĩngĩcoka. Tondũ rĩu nĩ hormonal imbalance. Tondũ fiber nĩ ciathirire. Nĩ ciathirire. Rĩu ĩyo Ndangĩrĩa kĩndũ ĩcoke. Rĩu ĩyo ĩkagwo atĩrĩrĩ, kũrĩ indo iria abatiĩ gũkorwo akĩrĩa na still ndawa iria abatiĩ kũnyua. Na tũrauga nginya mũndũ e pregnant, nĩ wega kũrora hĩndĩ ĩyo mũndũ ara e pregnant rĩ, kũrĩ ndawa iria abatiĩ gũkorwo akĩnyua, nĩ tondũ wa mwana na nĩ tondũ wake we mwene. Agakorwo mwana ũrĩa agĩciarwo ena hinya. Thirũ nĩ thirikari nĩ ĩrarehire ndawa ciĩtagwo IFAS, itararĩ kuo. Ndawa icio irarĩ nĩ tondũ wa kuona atumia aingĩ rĩ maheo ciana rĩ, ciana nĩ irakorwo ciĩ weak, Na ingĩ makaru ciana na still mũtumia akorwo nĩ araturwo nĩ mũgongo. Rĩu igua atumia aingĩ maheo mwana kaigua nĩ araturwo nĩ mũgongo. Tondũ nda ĩrĩa rĩ nĩ yagire calcium, nĩ yagire calcium ya kũigana, magnesium iria. Koguo aga indo icio ũgakora mũndũ ũcio ndarĩ na hinya. Okay. Yeah. Nda ya rĩu tũcoke rĩu maguta no icio ĩyo ndĩkoragwo ĩ maguta. Macio ndĩkoragwo ĩ maguta. Ĩyo ndĩkoragwo ĩ maguta ya mũtumia. Ya mũtumia ndĩkoragwo kũrĩ ya maguta. Kũrĩ ya maguta aya marĩaga. Ĩĩ. Kũrĩ ya maguta nda ya mũtumia akorwo nĩ ya kũrĩa. Na kũrĩ ya hormonal imbalance mũndũ nginya ũtahetwo mwana no agĩe na thĩna wa hormonal imbalance. Na kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo nĩ a miscarriage rĩ. Nĩguo. Ndũĩ arĩa kuenda mĩeri 9 a miscarriage rĩ ĩyo tugaga nĩ accident, mwĩrĩ nĩ wagĩa na kĩ na accident. Nderĩ ũguo ũrĩa ĩrakũraga rĩ ona nĩ ũgũkora nĩ akorwo nyondo ciamba nĩ iraneneha o iranenehaga nĩgetha receive mwana. Rĩu ũgakora hĩndĩ ĩrĩa miscarriage rĩ uterus ndĩnacoka position yake. Nĩguo. Koguo ĩngĩkorwo ndĩnacoka position yake mũndũ ũrĩa no ũkore na tummy. Na mũndũ ũrĩa ndarabatara kũnyua ndawa cia kũ reduce weight kana gwĩka exercise tondũ ũrĩa nĩ hormonal imbalance. Na hormonal imbalance atumia aingĩ makoretwo mena hormonal imbalance. Atheka rĩ nderĩa kainaina ũguo. Nĩ ndangĩtakinya ngĩhinya ũguo. Unaona? Rĩu ũcio tũroraga mũno andũ aingĩ ũgakora ena tummy peke yake no mwĩrĩ ũyũ ũngĩ wĩ sawa. Yeah. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndirarĩ na njohi ndirarĩ na nda ĩno nĩ nda ya njohi na nyama. Kũrĩ nda ya mũndũ kũrĩ ta rĩu tugaga atĩrĩrĩ nĩ ũngĩmenya menyerete kũnyua gacohi na nĩ ũramenyerete kũrĩa gacohi na ũkanyua nyama, indo icio nĩ itwaranaga ũguo. Nĩ ũkoraga mũndũ ũcio nĩ anjia kũruta nda, no nda ĩrĩa yanjia kũruta rĩ we akiuga arauga nĩ ya njohi, no hĩndĩ ĩranyuire njohi na ararĩa nyama icio irathire irathũkia metabolic yake. Koguo we akiuga nĩ aramenya nĩ ya njohi, no tũgĩtua gũtarĩria kana ta ndagĩtarĩ tugaga nĩ henda tugaga ya protein metabolism, mwĩrĩ ũrĩa ndũnahota kũ break fat iria wega. Koguo metabolic yake nĩ yatuĩka nĩ ĩraremwo kũ break fat. Rĩu nĩ nyama nĩ wamenya nĩ protein. Ũgakora ningĩ kwĩ mũndũ ũngĩ tũrauga low metabolism, twĩmĩtaga lipid metabolism. Ũgakorwo nĩ mwĩrĩ wake ararĩa irio iria nĩ iraikara mũno nda igĩgathĩka, koguo tũgeta lipid metabolism. Cigakorwo we rĩ ararĩa ta andũ arĩa angĩ, no ti kũrĩa ararĩa mũno, no mwĩrĩ wake ũgathĩa kahora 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 ũgastore maguta maingĩ. Yeah. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ megiĩ maguta na nĩ njũĩ nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩũria. Tũrorĩrĩria atĩrĩrĩ, twamba twatarĩria ũhoro wa cholesterol na maguta marĩa makoragwo makĩingĩra thĩinĩ wa nda. Ũgakora na mũthuri ena nda nene na mũtumia onake nda no ĩramagia, na nĩ njũĩ mũno mũno atumia nĩ magiĩtwo nĩ nda tondũ mũtumia endaga gwĩkĩra nguo ĩkahana nguo, no rĩu nĩ ĩrathiĩ ĩkarega nĩ ũndũ wa maguta marĩa maingĩ mena ũgwati. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrwo ũgwati wamo na ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩmethema na nĩkĩ gĩkoragwo kĩ hinya mũno gũkorwo ũkĩnina weight yaku, na mũno maguta mau makoragwo menda. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ tũkwarĩrĩria nĩ ũndũ wa andũ arĩa hĩnju mũno, matikoragwo mena namba nene, nĩ andũ arĩa hĩnju mũno na nĩ mendaga gũkorwo makĩongerera weight. Mangĩka atĩa na nĩgetha rĩrĩ onao nguo ciao ikinyitie mwĩrĩ? Hũra thimũ namba ĩyo magũrũ-inĩ ma TV yaku na nĩgetha breaking news nake agũkorwo agĩgũcokeria kĩũria gĩake. Nĩkĩ gĩtũmaga akorwo arĩ ũritũ ũguo kũnina maguta mau? Rĩu ũngĩkorwo hihi ndũĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ũkorwo wĩ overweight, ndũngĩ reduce weight ona ĩrĩkũ. Andũ aingĩ manageria indo ta sauna, jacuzzi, akageria dieting, akageria o njĩra ciothe cia kũ reduce. Ũngĩ akanyua nginya ndawa, no ikaga kũ reduce tondũ weight yake ndarĩ amenya gĩtũmi. Tugaga rĩngĩ hihi wĩna overweight rĩ nĩ ta mũndũ wĩna malaria. Ndũngĩnyua ndawa ya typhoid wĩna malaria, ona akorwo ndariri nĩ irakuhanĩrĩria. Tugaga nĩ wega gũkorwo ũkĩmenya gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma kĩa weight yaku, tondũ no ũkorwo na depression. Nĩguo. Na depression ino cause weight yaku. Na rĩu nona ũngĩthiĩ atĩ kwanja wĩka exercise, depression ĩngĩ cause weight atĩa? Tugaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena depression rĩ andũ aingĩ matikomaga. Nĩguo. Na rĩu angĩkorwo ndũrakoma rĩ mwĩrĩ irio iria ũrĩire rĩ mwĩrĩ nĩ ũkoragwo ũkĩ-absorb calories nyingĩ na ũgastore. Ndũĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ũtarakoma ndũĩ nĩ ũtukũ, ndũĩ gĩtanda-inĩ gĩaku, ndũĩ gũtirĩ energy ũrahũthĩra, gũtirĩ energy ũrahũthĩra, mwĩrĩ nĩ gũkoma ũkomete, nĩ gũkoma ũkomete. Rĩu no ũra-absorb more na ũgastore. Rĩu rĩ twĩna mũndũ ũngĩ wĩna insomnia, the same case. Koguo mũndũ wĩna insomnia atangĩtreatwo insomnia ndangĩ reduce weight. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, insomnia nĩ kwaga gũkoma ũtukũ, no ĩtũme ũkorwo na overweight? Yes. Nĩkĩ? Tugaga insomnia ĩwakaga maita merĩ, overweight na underweight. Koguo rĩ hĩndĩ ĩno waga gũkoma rĩ mwĩrĩ waku absorbaga calories nyingĩ. Ta rĩu tũraria nawe tũrahũthĩra 20 grams cia energy glucose per hour. Mwĩrĩ waku ũigaga 250 to 400 grams. Muscle ĩkaiga 100 glycogen. Rĩu ũngĩkorwo mwĩrĩ waku nĩ ũra absorb more than 400, ũtuĩka overweight. Ũngĩkorwo nĩ less than 250, tugaga nĩ underweight. Yeah. Koguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa wĩna insomnia rĩ, ndũĩ mwĩrĩ waku wa absorb ndũkũhũthĩra makĩria iria tũhũthagĩra. So nĩ kuga atĩ ndũrahota kũ-burn maguta marĩa. No ũkomete nĩrĩo kũ-burn kana nĩ rĩrĩa ũkĩrĩte? Tũrauga hĩndĩ ĩrĩa rĩu we ndũrĩ toro, mwĩrĩ waku ndũrĩ toro at that time. Hĩndĩ ĩrĩa ũkomete rĩ, mwĩrĩ waku nĩ ũhotaga gũ circulate nutrients wega, thakame ĩhotaga gũcera wega hĩndĩ ĩrĩa wĩ toro. Not hĩndĩ ĩrĩa wĩ awake, meciria maku nĩ mareciria kĩrĩa kĩrathiĩ nja, nĩ ũraigua tũũndũ ũguo. Nĩ andũ matakoma mahingũragĩra TV makona movie, akona movie ta thaa 9, agakoma rĩngĩ ithaa 1. Mũndũ ũcio nĩ arahũthĩra energy nyingĩ mũno tondũ ndarĩ toro. No korwo e toro rĩ, mwĩrĩ akomete rĩ, mwĩrĩ wake nĩ ũhotaga gũ circulate nutrients wega, ũrona? Na nĩkĩo tugaga mũndũ agĩkoma rĩ, ambe ũrĩe ũikare mathaa 2 kana 3. Nĩkĩ? Nĩgetha irio itigakwambe cikorwo ciauma thĩinĩ wa nda. Ithiĩ system-inĩ. Ĩĩ, no ciakorwo thĩinĩ wa nda ũgokĩra ũnogete na ndũkahota kũrĩa breakfast tondũ ũrĩa ũrarĩire cikarĩte o ũguo. Na haha mũndũ eragwo arĩage tene kana ũtige kũrĩa ũtukũ, ũrĩe tũnini, nĩho tondũ kwĩragwo wakoma nĩ maguta nĩ megũtuĩka stored. Hĩndĩ ĩrĩa warĩa waiga rĩ, warĩa tene hwaĩ-inĩ rĩ, irio nyingĩ rĩ, na wacoka wathiĩ wakoma rĩ, mwĩrĩ ndũrabatara energy nyingĩ ũtukũ. Nĩguo. Mũthenya nĩguo ũrabatara energy nyingĩ tondũ nĩguo ũraruta wĩra. Koguo irio cia supper nĩ tugaga andũ, ũngĩkorwo haca kwanja wĩ overweight, nĩ tugaga andũ matigane. Ũngĩkorwo wĩna thĩna wa memory nĩ ũrariganĩrwo, ũngĩkorwo wĩ thĩna wa gũkĩra tene, ta tigaga kũrĩa supper. Ũngĩtiga kũrĩa supper rĩ, ũkanyua tũmaĩ ũgathiĩ gĩtanda-inĩ gĩaku. Na nĩguo andũ maugaga atĩ ona matikũrĩa mũcere tondũ ndũnyitaga nda. Marĩaga ngima kĩrĩma. Tugaga nĩ gũthũkia. Nona andũ aya tũrarĩrio ũmũthĩ nĩ marĩirio cukuru kwao. Angĩ mũndũ nĩ anakoma thibitarĩ akaheo irio. Ndeciria kwĩna thimũ, reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩũria kĩũria gĩaku kwĩ ndagĩtarĩ. Hello? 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 Reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, thĩna hena gathĩna kanini ka thimũ, tũthiĩ na mbere nĩgetha tuoe thimũ. Rĩu mũndũ agĩrĩire kũrĩa supper yake thaa cigana? Tugaga mũndũ abatiĩ kũrĩa dinner kĩndũ 6. Ũngĩkorwo ta rĩu nĩ ũrarĩa 6 rĩ, no ũkome kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ, na ũgũkorwo mwĩrĩ waku ũkorwo wĩ healthy. Na to nginya ona ũngĩcererwo kũrĩa rĩ, no skip that meal ya hwaĩ-inĩ, ũkarĩa breakfast. Rĩu ona ũngĩaga kũrĩa ndũgũgĩka atĩ ndũgũkĩhurũka, ithe mũndũ ndakĩage kũrĩa kana arĩe tũboga. Okay, tugaga atĩrĩrĩ, no ũnyue tũmaĩ kana ũnyue kĩndũ ta gacai na ũkome. To nginya ũrĩe. Ũrahinyĩrĩria Jess we. Okay. Nĩ ũkũrĩte ranji na nĩ ũkũrĩte breakfast. Irio cia hwaĩ-inĩ rĩ, most ona itikoragwo ciĩna bata mũno ta cia rũcinĩ. Koguo irio iria mũndũ agĩrĩire kũrĩa kĩ? Mũndũ agĩrĩire kũrĩa ka heavy breakfast. Heavy breakfast. Koguo hĩndĩ ĩyo rũcinĩ no ũrĩe ngima na nyeni na nyama iria ũngĩrarĩire hwaĩ. Ũngĩkĩrĩa gakima wega rũcinĩ na tũnyama iria ũngĩrarĩire hwaĩ. Nĩguo. Na tondũ ndũrakĩrĩte hwaĩ rĩ, koguo nda yaku ndĩimbĩte. Nĩwona ndĩngĩmũkagĩra maimbĩte nda tondũ wa irio ũrarĩire hwaĩ rĩ, cirĩ o ũrĩa. Ona? Koguo ndĩraigua akĩenda kũrĩa kĩndũ nginya aikare thaa 4 nĩguo nĩgetha ahũcũke. Koguo mũndũ agĩrĩire kũrĩa mũno kĩroko breakfast na ũrĩe ranji. Warĩa ranji nĩ ũguo. Haha no ũrĩe tũboga hwaĩ-inĩ angĩkorwo no nginya ĩke atĩa? Ũrĩe. Ũrĩe. No ũnyue kĩndũ na tugaga tũtikanyue mũno macani hwaĩ-inĩ nĩ tondũ kũrĩ andũ makĩagaga toro na ndũkanyue hihi kĩndũ ta kahũa. Koguo indo iria cingĩkwagithia toro. Koguo wanyua rĩ, no ũkome rĩu ũkĩre rũcinĩ rũrũ. Ũthiĩ na mbere na gũtwĩra ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ aya hĩnju. Tugaga mũndũ ũyũ mũhĩnju rĩ, ena thĩna wa metabolic. Na nĩ wega mũndũ ũyũ mũhĩnju athimwo amenyeke atĩrĩrĩ, ena protein metabolism ĩna thĩna, lipid, nona rĩu lipid metabolism yake ĩ igũrũ mũno, koguo we akĩrĩa irio ciake rĩ, arĩaga athiĩte kahinda, arĩaga ikaga kũmũteithia akaruta waste. Andũ arĩa ceke nĩ marĩaga mũno no matinoraga tondũ metabolism yao ĩ so fast gũkĩra ũrĩa yagĩrĩire. Rĩu no nginya ĩkorwo in a way that nĩ absorb calories ya gũteithia. Rĩu gakorwo metabolism yake ĩ faster mũno, koguo mũndũ ũcio gakorwo kĩ nĩ anjia gwĩka atĩa? Kũ lose weight. Ũtangĩkorwo hihi wĩna mũrimũ, ndũrĩ kũrĩ andũ angĩkorwo nĩ mũrimũ ũragũtindĩka tondũ ulcers nĩ itũmaga mũndũ a reduce weight. Nĩguo. Rĩu angĩkorwo ti ulcers wĩnacio rĩ, na ti mũrimũ wĩnaguo ũratũma ũ lose weight rĩ, nĩ tugaga nĩ wega kũmenya atĩ ona gũcenjia mũrĩre waku wa kũrĩa. Atĩ rĩu macini yake nĩ aya hĩnju nĩ macini irutaga wĩra mũno ta gĩthĩi. Rĩu nĩ inyihanyihagio. Akĩrĩ metabolism ĩthimagwo ĩkamenyeka nĩ ĩrĩkũ, thĩna ũyũ wake nĩ kĩ. Wamenyeka thĩna wake nĩ kĩ rĩ, mũndũ ũcio ũgakorwo ona ndarabatara ũndũ ũrĩa wĩ raithi mũno nĩ mũndũ mũhĩnju kũnora. Andũ aya ahĩnju kũnora nĩ ũndũ ũrĩa wĩ raithi mũno. Mũmaheaga ndawa? Aca. Mũmekaga atĩa? Wamenya gĩtũmi thĩna wake rĩ, ũmũadvicaga njĩra iria akĩhũthĩra. Angĩkorwo ti kũrwara e mũrwaru, ndũĩ no akorwo atĩrĩ metabolic yake ĩna thĩna, nĩkĩo arabatara gwĩka atĩa, gũthondekwo. No angĩkorwo ndĩrĩ thĩna rĩ, ũmũadvicaga rĩo ũũ. Haya, reke tuwe thimũ ĩmwe kana igĩrĩ na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Hello. Kameme TV tũraria nao. Ũyũ no mũthuri ũgwĩtwo Mũnyĩrĩ wa Mbarire barũthi wa thayũ gũkũ Nakuru County. Nakuru kwĩna thayũ. Mũno mũno makĩria tũramũnyita signal yanyu nĩ very clear. Thank you. Ndaigua ndagĩcokia ngatho tondũ wa gũthoma kĩrĩa gĩthomo kĩrĩa tũrathoma tũrathomithio nĩ ndagĩtarĩ. Nĩguo nĩguo. Okay, nĩguo kĩũria kĩu aracokia okĩo ngwendaga gũkorwo ngĩũria ĩ. Ehe. Ũrĩa mũndũ ũyũ mũceke angĩka nĩgetha akĩiyũre ĩ. Nĩguo. Nĩtũiguaga atĩ gũgĩtungua kwa kwarama nĩ kĩo kĩa mũndũ ĩ. No kũrĩ makĩrĩa makeyongotherera ciothe na matiratungua. Na matiranora. Na mũno agĩtũhe kĩrĩa home remedy tũmenyaga mũndũ gũkũ mũciĩ nĩegũtwĩra thondeka tondũ gĩtigũgĩturwo nĩ handũ. Nĩegũtwĩra. Nĩ wega mũno. Thank you barothi. Asante. Reke tũkorwo tũkĩoya thimũ ĩngĩ ĩmwe. Hello. Ũcio nĩ Charles Wanyika wa Kĩmani wa Ndeti. Ĩũ. Ũyũ nĩ Charles Wanyika wa Kĩmani kuma Sabasaba ĩ. Nĩ ndakũigua. Ndĩramũnyita loud and clear gũkũ Sabasaba. Thank you. Na mũtambo ũcio nĩ ũkĩte wega mũno. Thank you. He bata kwaria njuge atĩrĩrĩ. Ehe. Ibindi icio kana wathi ũcio mwerũ mwongereire rĩ. Nĩguo. Wĩ igũrũ mũno, hau twĩkuo mũno. Tũkanyiha mũno. Na tũkaigua twĩtĩte mũno ta macambĩki ma Kameme TV. Thank you. Geithia ndagĩtarĩ. Ndageithĩka mũno. Atĩrĩrĩ Wangeci. Oria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ. Ehe. Andũ aya me mĩĩrĩ mĩnini rĩ. Ehe. Ĩ tũkiuge andũ aya ceke. Nĩguo. Mũndũ ũcio no akorwo ena cholesterol thĩinĩ wake kana no nginya akorwo ecunĩte nĩgetha mũndũ amenyeke kana ena cholesterol. Nĩegũtwĩra. Nĩegũtwĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ. Ehe. Cholesterol, mũndũ wĩna cholesterol kana mũndũ wĩna nda nene rĩ. Ehe. Cholesterol yake no nginya nĩ kũrĩ ũndũ kũthiaga ũndũ mũndũ no athĩnjwo arutwo maguta mau kana gũthiaga atĩa. Nĩegũtwĩra. Thank you mũno. Thank you. Ngwĩciria nĩ wanyita ciũria, nĩ wanyita ciũria icio cicokie na ihenya na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Mũndũ wĩna cholesterol rĩ, tugaga tiga mũndũ wĩna thĩna wa ngoro rĩ, nĩ ũbatiĩ gũthĩnjwo. No nĩ kũrĩ ndawa cia kũnyihia cholesterol. Gũkũ bũrũri. No tiga mũndũ wĩna thĩna wa ngoro. Ĩ tiga thĩna wa mũndũ wĩna thĩna wa ngoro. No nginya ũmũthime. Na nginya onake nĩ kũrĩ ndawa cia kũnyihia kĩ cholesterol nĩgetha mathĩna ma ngoro mageka atĩa. No kũrĩ handũ tũngĩkinya tuga mũndũ ekagĩrwo pacemaker. Nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, agekĩrwo pacemaker rĩ, na ũmenye pacemaker ĩthiaga ndĩthiaga mĩaka mĩingĩ. Pacemaker nĩ ndũ? Nĩ kanyamũ gekagĩrwo ga gũteithia ngoro kũhũra. Nĩko twĩtaga pacemaker. No tugaga vascular resistance kana vascular elasticity rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrona thakame ĩno nĩ nditũ ĩna cholesterol. Ta rĩu ũngĩita maĩ haha no mathiĩ na ihenya. Nĩguo. Ũngĩita maguta mathiaga kahora. Ũguo nĩguo ngoro ĩkoragwo ĩhana. Koguo ngoro ĩrĩa ĩna maguta tondũ wa cholesterol. Cholesterol mũndũ nĩ anyuaga ndawa na cholesterol ĩgaikũrũka thĩ gwa kahinda kanini. Mũndũ wĩna cholesterol no akorwo e mũceke, no akorwo na cholesterol. Tondũ cholesterol tiyo tummy ĩno ũrona mũndũ aumĩrĩtie. Tummy nĩ tofauti mũno na cholesterol. Tondũ rĩu marĩa nĩ maguta me thĩinĩ wa mĩkiha, makahinga nĩ ta baibũ ya maĩ ĩna tĩri. Rĩu maĩ marageria gwĩka atĩa, kwĩboci harĩa. Rĩu naguo maguta marĩa me nda rĩ, ũcio nĩ tofauti. Tondũ ĩigaga library ya nda. Ona ĩgakorwo nĩ ĩraiga maguta maingĩ mũno, library ya nda na haha ũguo mũgongo, haha guoko-inĩ, macio nĩ maguta mwĩrĩ ũigaga. No rĩu cholesterol nĩ tofauti. Nĩguo. Yeah. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Werwo nĩ marutagwo magathĩnjwo magateo kana? Gũtirĩ ũndũ ũtekagwo thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro wĩgiĩ health mũndũ no athĩnjwo. No nĩ tugaga nĩ aibu mũno mũthuri ena nda nene. Ndikana ona mũthuri ena nda nene ũgakora ĩkoragwo ĩ aibu mũno. Njikarĩte ta gĩtĩ gĩkĩ ũguo nda yakwa ĩkinyĩte kĩ haha ũguo. Tugaga nĩ wega ũrore mĩrĩre yaku. Despite gũkorwo No ũkorwo hihi wĩna thĩna wa insomnia, depression, thyroid na mathĩna macio mangĩ mothe, no weight yaku nĩgetha yambatĩre rĩ, ĩdependaga still nawe mwene. Haya, reke tukorwo tukirora ciũria igĩrĩ kana ithatũ, no mbere ndatanorora ciũria icio no nyende kũmenya ũcio barire wa barire mũnyere orie atĩrĩrĩ, home remedy ya mũndũ kũnora nĩkĩ? Tuga number 1, ũngĩmenya mũndũ ndarĩ na thĩna wa metabolism, tugaga mũndũ acenjie mũrĩre wa irio. Ũrĩe irio rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ ũrabatara energy, na ũrĩe kĩndũ kĩngĩ ta thaa 4 na ũrĩe ranji. Hwaĩ-inĩ tiga kũrĩa. Rĩu ũcio tũraria ũhoro wa mũndũ mũhĩnju. Nĩguo. Nĩgetha mwĩrĩ wake ũgerie gũcokia metabolism ĩrĩa ya atĩ arĩe irio nyingĩ kĩroko kĩroko na thaa 7 na thaa 4 no arĩe kanyamũ gacai ga thaa 4 na no arĩe ranji. Hwaĩ-inĩ atige kũrĩa kĩndũ, akome, na kĩrĩa angĩtua kũrĩa no arĩe fruits, ona ndakarĩe kĩndũ ta mboga, arĩe fruits nĩgetha ikorwo igĩteithia fruits ya gũthambia nda yake kana gũtũma nda ĩ clean nĩgetha akahota kũrĩa rũciũ. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria ndagĩtarĩ na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ngorwo ngĩoya ciũria igĩrĩ kana ithatũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ ikereka rĩu rĩngĩ na nĩgetha nake ndagĩtarĩ akorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ, tunaenda wapi. Tũthiĩ thĩinĩ wa rũrenda rwa Twitter na nĩgetha tũmenye andũ marauga atĩa. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Stanley Kagwa akiuga morning, nĩ njĩraga gũthimwo kiro last year na no kũgũithia, ingĩka atĩa nyongerere? Ngwĩciria nĩ wakorwo watarĩria. Stanley Kago werwo ũrĩage irio nyingĩ kĩroko, ũkarĩa thaa 4 cai kana na mandathi, thaa 7 ũkarĩa irio njega na hwaĩ-inĩ ũkaga kũrĩa ũkarĩa matunda. Shishi niĩ ndagĩire mwana 10 years ago ngĩhĩnja mũno, ndikĩragia kiro 50, ingĩka atĩa ma? Shiro shiros, shishiros. Na no ũguo nĩ ũkũmacokerera rĩngĩ. Macawa no gũtũma wangĩcigeithia ndagĩtarĩ no mwĩre anyui a njohi meragwo marĩe mĩtwe ya mbũri mathagiro mara mbere na mbere ya kũnyua njohi atĩ nĩ megũkorwo matarĩ na ũrebi. Is it true? Nĩ waigua kĩũria kĩu ndagĩtarĩ? Nĩ ndaigua kĩũria kĩu. No ũhoro wa kũrĩa mĩtura na matharigo na kĩrĩ, icio no irio tugaga atĩ ĩyo nĩ tugaga nĩ ta setup ya rĩrĩ ya irabu, wanyita, na tũtingĩmĩingĩra thĩinĩ wa health. Hĩndĩ ĩrĩa tũka mũna wa health rĩ, tũroraga tũkauga atĩ atĩ no ĩtũme mũndũ ndakarĩo nĩ mang'a. Macio no maũndũ ma rĩrĩ tugaga okay, mũndũ arĩa manyuaga njohi rĩ, ndũkĩbatiĩ kũnyua njohi ũkĩrĩ ũtarĩte kĩndũ tondũ no ĩkũrage. No rĩrĩ tũtirarecommend andũ manyue njohi. No ĩkũrage. Ĩ njohi no ĩkũrage. Twanona andũ moragĩtwo. Ĩ no ũhurũke. Na ũtige kĩnyuo. Koguo kũrĩ andũ aingĩ manahurũka nĩ gacohi. Ta rĩu niĩ ndirĩ ndakunda gacohi. Ĩ ndahurire aca. Tondũ rĩu okay, point yakwa yuma atĩrĩrĩ. Ona niĩ. Ĩ aiya onayo tũrĩ hamwe. That's good. Rĩu rĩ, so ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ. Gacohi gaka mũndũ anyua rĩ, warĩa nyama rĩ, nĩgetha ndĩgakũhote, onao nĩ moĩ atĩ ũngĩaga kũnyua nĩ ũkũhote, na hihi no ĩgũkũnine no ũthire. Koguo nĩ tugaga ti wega gũkorwo ũkĩnyua njohi na kũrĩa nyama. Atuachane na pombe. Rĩu rĩ, haha tũkĩrĩkĩrĩrio aya marenda andũ aya hĩnju rĩ, nĩ marenda kũnora kidogo. Okay, number 1, no tuge mũndũ ambe arorwo nĩkĩ kĩratũma athimwo. Ĩ athimwo, tondũ no akorwo hihi ena gathĩna kangĩ karatũma mwĩrĩ wake ndũrahota gwĩka atĩa, kũabsorb irio wega. Na rĩu wathima no ũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ no ũmwĩrĩre diet ĩno nĩyo ekũrĩa. Nĩguo. Tondũ ti indo iria ciothe cirabatara mwĩrĩ waku ũhĩnje na ũnore, no indo iria twĩ nacio no tũkaga gũciria na mũbango. Nĩguo. Haya, tũrĩkĩrĩrie kiugo kĩa mũico. Niĩ no njĩre mũndũ wothe wĩna overweight amenye he mathĩna mamwetereire ta pressure, cukari, arthritis na mĩrimũ ya ngoro. Koguo mũndũ wothe wĩna overweight nĩ wega a reduce weight, na arĩkia kũ reduce weight nĩ egũteithĩka. Rĩu rĩ, kiriniki cianyu ikoragwo kũ? Kiriniki citũ cikoragwo Kawa Cukari, 4K Plaza na Thika, hakuhĩ na Huduma Center. Rĩu mũndũ no atũcerere na nĩ egũteithĩka na akorwo hihi akĩ reduce weight. Ona no to ũgĩthiĩ Facebook uge Dr. Dan Githinji. Nĩguo. Ona rũrenda rũrĩa rwa ona no ũthiĩ Facebook, no ũthiĩ Play Store, ona no ũkĩhũrĩre thimũ. Ĩni ũngĩkĩhũrĩra thimũ rĩ 0715 555 535. Okay. Thank you bwana ndagĩtarĩ, na nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa ũhoro wa kwĩra andũ ũhoro wa overweight na mũno mũno andũ arĩa mareka atĩ Mena thĩna wa underweight. Na ngamaririkania atĩ wamera marĩage irio nyingĩ kĩroko, matige kũrĩa kamũgate na cai, marĩe ngima ĩrĩa mangĩrarĩire hwaĩ, macoke marĩe matunda, manyue cai thaa 4 na mandathi, na thaa 7 marĩe irio wega, hwaĩ-inĩ matigane na irio. Tiguo wauga? Marĩe matunda na nĩgetha mathambie nda. Na andũ a overweight mũtigũgĩcemania kahawa cukari. Andũ a overweight nĩ moke. Ĩĩ, thengiũ mũno ndagĩtarĩ. Thank you so much. Na